Nĩ ethari ngũĩ mahinga 10,000 kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa megũikinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Naikuru magĩtetia igoti nĩ ũndũ wa gwĩkururia harĩ gũthikĩrĩria cira ũrĩa mandĩkithĩtie mweri wa gatatũ mwaka wa 2017. Cira-inĩ ũyũ ethari ngũĩ aya marenda igoti rĩteanĩrie mũkana ũrĩa rĩahete thirikari wĩgiĩ kũgaya mũigana wa ciringi birioni 6 cia kũmahe ũikaro o ũndũ ũmwe na kũmarĩha kumana na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano cia 2007 na 2008. Makĩaria na andĩki a mohoro nja wa igoti rĩu, ethari ngũĩ aya nĩ maugire atĩ cira ũcio ndũrĩ wathikĩrĩrio ona thengia yao gũtetia jaji mũnene David Maraga kũhĩtũkĩra marũa marĩa mamwandĩkĩire. Kuma rĩrĩa tuokire igoti rĩrĩ nĩ twanina mwaka mũgima, na andũ arĩa mokaga na tigiti, amwe andũ akũrũ nĩ gũkua marakua. Nĩ harĩ mũtumia ũratũraga arĩraga augaga egũkua Uhuru atamũhete mbeca ciake na nĩ yathirĩkire. Kũringana nao, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmaima kĩhoto kĩao, makiuga atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mathiĩ igoti-inĩ rĩu marĩ na itanya rĩa gũthikĩrĩrio gwa cira wao, makoraga mũcirithania ndarĩ kuo na makaheo tarĩki njerũ cia cira wao, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũkinyanagĩra. Tũgeretie mũno gũka igoti-inĩ ta mĩaka 10 tũthiĩte gũkũ ũguo, na twathi devolution tũkerwo twetere marĩtwa, gũtirĩ marĩtwa tuonaga, gũtirĩ mbeca tuona, 2025 tũtionire, 10,000 tũtionire, twakirwo nyũmba gĩthũnũ tũkoma na ciana citũ hamwe, gũtirĩ kuoneka atĩrĩ mũthoni wakwa na mũirĩtu wakwa tũrakoma gĩtanda kĩmwe, na tũkerwo atĩrĩ mbeca nĩ tũkũnengerwo nĩ Uhuru ndera ũkũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩno 5 tondũ ũrathiĩ watũtiga kũ. Ũmwe wa ethari ngũĩ ya John Mwaniki augĩte makoretwo magĩtuma thabarĩ kũndũ kũraya nĩguo gũka gũthikĩrĩria cira wao kaunti-inĩ ino ya Naikuru. Tunalia serikali atuone sawa kabisa, kwa maana hatuna la kufanya jamani. Miaka 3 tumekanyaga hii high court hii na tunashangaa hii ni koti ya wananchi au koti ya mtu? Ni koti ya wananchi au ni ya mtu? Hii ni tabu tuko kabisa. Tumeumia sana. Tumeumia jamani. Mwena-inĩ wake, Bethi Wairimu augĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ kahinda ka mĩaka 10 na matirĩ mona kĩhoto kĩrĩa rĩu maugĩte igoti rĩkoretwo rĩmaimĩte. Lakini hii koti imekuwa sasa ndio ya kutunyanyasa zaidi, sababu watu wanaenda kibarua, mtu anapata fea ya kukuja, lakini akikuja jaji hayuko. Tunauliza serikali, kwani serikali judiciary ni kusema nini? Sio kusaidia mwananchi. Ethari ngũĩ aya maugĩte andũ arĩa mandĩkithirie cira ũyũ matiarĩ ethari ngũĩ na matongoretio nĩ wĩyendi wao kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.